Andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩte na gĩikaro na maobithaa a komiconi ya ithurano na mĩhaka thutha wa mathabu mao kuonania aikia kura matanyihĩire 60 no tu mandĩkithĩtio kuma mĩhang'o ĩno yambĩrĩrie kiumia gĩkĩ, o mwena ũgĩtĩkanĩria kũnyita itemi harĩ kuha mũingĩ na makĩria andũ ethĩ gwĩkinyia ceceni-inĩ cia wandĩkithia iria nĩ obici cia IEBC ũndũ ũmwe na ceceni cia Huduma Center na kwĩyandĩkithia. Twarĩkanĩra atĩ mũno ta mbeũ njĩthĩ magerie kũhũthĩra mitandao ĩrĩa nĩyo Facebook, TikTok, Instagram ĩrĩa ĩkoretwo mbeũ njĩthĩ matĩkaga, TikTok ĩrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩoya ihinda rĩao inene mitandao-inĩ ĩyo nĩguo magerie gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ. Na turarĩ na nginya proposal rĩrĩa twĩna tuge mathako kana rĩrĩa kwĩna kaũndũ ka mbeũ njĩthĩ, tũkameta, tũkama notify onao rĩrĩa tũrabanga mĩcemanio ta ĩyo, magoka nĩgetha magatabania ũhoro ũcio wa gũkorwo makĩregister mbeũ njĩthĩ. Ũkĩrora gũkũ kwĩna ma university maingĩ na kwĩna andũ aingĩ young people, koguo nĩ tũra expect nĩ makumĩra. Namba ĩyo ya 21 nĩ very low considering tũrĩ taũni-inĩ. We have about 60 people that we have registered for the whole county. That is a bit low. So we'd like to really urge the young people to come. I see there are few that have come. We have around five or six at the constituency office here, and we are going to register them right now. Mwena wa Naivasha mũingĩ ũreyumĩria kamwe gwa kamwe kũrĩa andũ matanyihĩire 20 meyandĩkithĩtie ihinda-inĩ rĩa thikũ icio 3. Obithaa wa IEBC mwena ũyũ Lekisat Seina akiuga maratanya kwandĩkithia aikia kura erũ 88,000 na kuga nĩ maranyitanĩra na obici ya ũheani wa ibandĩ gwetha ene ibandĩ 6,000 arĩa matagĩrĩte ibandĩ ciao, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra arĩa matarĩ nacio nĩ mandĩkithio na kuoya mbere ya mĩhang'o ĩno kũhingwo. The numbers are very low and the challenges might be the voter apathy. People are still, don't, they lack interest. Some feel that the year 2027 is still far. Mĩhang'o ĩno ĩrambĩrĩirie mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ kũrĩa yambĩrĩirie na icigo cia ũmbunge mbere ya ĩcoke gũtwarwo matũũra-inĩ ma kaunti ciothe 87. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.